Gatamathi nĩ ĩmwe ya kambuni iria ikoretwo igĩtambĩria aikari a Mathioya icigo imwe cia Kĩharu na Kangema maĩ matheru ma kũnyua. Gũkinyagia rĩu mĩciĩ ĩtanyihĩire 8,000 nĩyo ĩtambĩirio maĩ maya, mũingĩ na aikari magĩtarĩrio ũrĩa manathĩnĩka kwa ihinda magĩthiĩ thabarĩ ndaya na makĩria njũĩ-inĩ gũtaha maĩ. Hĩndĩ ya tene tũratũthiaga njũĩ twanyua njũĩ-inĩ na maria, twathiaga ithima-inĩ, na rĩu nĩtumĩte kũu nĩ tondũ nĩtũranyua maĩ matirite, maĩ mega, maĩ marateithia nginya macukuru, magateithia ciana, magateithia mĩciĩ. Maĩ nĩ ũtũro, mathaũrũ gagĩthire hĩndĩ ya COVID-19, at least maĩ matiragaga thĩinĩ wa service area ĩno ya Gatamathi. So no ndĩmũcokerie ngatho na njokerie Gatamathi ngatho na ikinyĩre hau ikinyĩrĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Charles Muriuki, manyitanĩire na thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ, no megũthiĩ na mbere gũtambia maĩ, tabarĩra iria cithukĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 800. So nĩtũrakĩona ũteithio ũcio ũngĩũka andũ aingĩ nĩguo tũkongerera connection nyingĩ, na tũrona ithima cienjirwo nĩ thirikari nene mwena wa Gaturi, Kĩgetũ-inĩ, Kĩgongo, twĩna Gaturi kũrĩa kwa Catholic na Mũgeka na Gĩthanga. Muriuki oroho nĩ acakaĩte nĩ kandarathi arĩa makoretwo magĩaka barabara itiganĩte kũrĩa matambagia maĩ, akiuga gũthũkangio kwa mĩberethi yao kwa mũhiano Mĩoro gũthiĩ Wanjerere gũtwarĩte kambuni ĩno hathara ya mirioni 100. Nĩ ngũria administration macibu na ndio aitwa arwathia mahote kũmenyerera mĩberethi ĩyo tondũ ona nĩ kwĩna andũ maraiya, tũngĩhota gũkorwo ikimenyererwo cost ya management ya Gatamathi nĩ gũkorwo ĩkĩnyiha na nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩheo maĩ na njĩra njega. Ũrĩa thirikari ĩtũteithĩtie twĩna new intake na tũrathiĩ na mbere na tũkũ expand maĩ, na mheshimiwa wa itũra rĩrĩ nĩ atindĩkanĩte na maũndũ macio mũno. Marĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka ũrĩa ũkuruhanĩtie mũingĩ na anyiti itemi sector-inĩ ĩno ya maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kimuthia. Actually, other many regulators in communication we have.